Asanteni sana. Na mwema. Sisi mlango. Sasa mguni. Ile. Asanteni sana. God is good and all the time. Tukago kuna kitigo ikara. Anabele mushokalie gado muno. Ma notice ya dakika nini muno. Na ihoya ya our bishop na murata wako muno egiye tutuma kora hivi. Au ni ndio makore na muno ndoka dengerete muno. Todo murata wa mundu modaga hindi ciothe. Na ndiye menyire ni birthday ya bishop ndamuhurira thimu ndimuvicire happy birthday na tukiaria nake anjira nie Karangu ndirenda ihua riakwa ukana guko mbere kamburi auga ihua riake arenda gutwarira mam ndagaria kumuria tugutwara atia na thibitari anjira Karangu ndio ndongererenda era guthie kunengera mutumia ucio ihua riakwa ta party ya celebrate birthday yake tukaha andu aria anini muno mahota ko organize na mundu gwitwo mam ile naji andu anini akanitha wa priesthood aria mahota gucokanirira ndagika nini bishop Wachira nigetha tuke haha ona maitwari haha akomete tukwire ati ona arwarite ro uguo no tumwendete na undu wa keri ona we no tukwendete na tukwendete muno na Ngai aroguturia matuko maingi amen tigukorwo na maundu maingi ha tondu twi wodi aria mataramenya haha ni haturi thibitari na twi thibitari haria maitu witu ina wa bishop akoretwo akomete koretwo ithabari nene kuma riria mutumia uyu arwarire ona gukorwo u ahana kwa ihinda ria hakuhi mwaka umwe na mieri 7 ni uhoro murito nikwenda gucokeria ngatho tondu wa umiriri waku ona thiko hunjiria andu ona utigite maitwa ria murwari cio kionereria kia ati ni Ngai wagwitire na Ngai ucio wagwitire ena hinya wa gukiria maitu haha nena hinya wa gukuhe hinya ona wa gutungata ikwenda kwaria maundu maingi no ni kwendaga kuhe andu aigana ona undu bishop ena ciugo iria akwendaga ona ake kwaria na nengere mahua ona akorwo ndekumona ona akorwo umane ati ihua riake thiine yake roho maitu ni agukorwo mukirite ihua riu mukenu muno aha tondu no amunengera na ngoro yaku yendete kwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa arata aku na tutaneka undu na umwe kwenda kwamba kunengera our bishop abe atuhoere na Ngai witu ni agukurathima tuhoere mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tuoka mbere yaku hwaini wa umuthi cuthiria wendo uria twinaguo na maitũ witũ na gĩkeno gitũ ni aikare na muoyo tondu niwe maitũ witũ na hatirĩ ũngĩ tondu wa ũndũ ũcio tũka gĩikaro gĩkĩ tũgĩgũcokeria ngatho tondu nĩ tugaga wega atĩ Ngai nĩ ũrĩ na ũhoti wa gũtũũria ona kũhonokania ugĩte atĩ tũcage na arĩa maracaya na tũrĩrage na arĩa mararĩra na rĩu ithuĩ rĩrĩa maitũ witũ muoyo wake ũrĩ na ũthaibu ona ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo atĩ gĩkeno no gĩkeno gitũ nĩgetha kĩiganĩre na nĩgetha ngoro citũ ihũmũke twahoya mwathani atĩ we nĩ ũkũmũhe hinya tũkĩte gũkũ tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ ũrutaga wĩra wanahonia aingĩ
wanariũkia ingĩ wanakorwo wĩkĩte maũndũ manene matikũ marĩa tũtanakorwo kuo tũtĩkĩtie nĩ wĩira ũmũthĩ ona tene na tene nĩtũgĩtĩkĩtie atĩ wendo waku Ngai thĩ witũ ta ũrĩa Bishop oya ikinya rĩrĩ rĩa kũhe nyina ihũa oe birthday yake nĩgetha agũcokerie ngatho toha Mwathani rĩrĩa araigua na kĩeha ona ithuĩ tũracara nĩtwĩtĩkĩtie atĩ Ngai thĩ witũ wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe tondũ wĩkaga ũguo na kwenda gwaku Ngai twĩtĩkia atĩ no gwĩka ũndũ gũtũma ithuĩ na ithuĩ tũikare ngoro citũ ciĩna thayũ tũrathima arĩa othe moka mena wendo arĩa mahota gũkinya Mwathani we nao nĩtwĩrĩgĩrĩire wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo no tũgĩcoka gũgũcokeria ngatho twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ na Roho witũ wa hoya. Amen. Amen. Wow. Thank you muno Bishop Wachira. Ngwendaga kwĩhoya na gĩtĩo tũkũhe o andũ atatũ tumarie tondũ ũrĩa ũgũtũrĩkĩria tũtigũikara haha ndagĩka nyingĩ ũrĩa ũgũtũrĩkĩria haha nĩ Bishop mũndũ wa mbere ũrĩa tũkũhe mũrata wake wa matukũ maingĩ ũgwĩtwo Kambũri wambe ũhe Bishop ndũmĩrĩri ya wendi mwega ya birthday yake ya mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai nĩegũkũrathima. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Kambũri. Wagoke anini mũno. Na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Bishop na family yake. Gĩcigo nderagwo nĩ Mami Bishop. Atĩ mũndũ ũngĩkwenda na wendo wa ma thĩinĩ wa thĩ ũtarĩ ũhinga mama mwanyu. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ ahurũkĩte haha nĩgetha tũke tũmuone. Na mũtumia wa rika na mamu wanyu Karangu na mamu wanyu. Tũtiũkĩte haha nĩ tondũ ti kwĩrana tũkwĩranĩte. No ngoro yakwa nĩ mũira nĩtũwaine nawe. Ngoro yakwa nĩ mũira tumĩte nawe kũndũ kũnene. Na niĩ gaka gacĩra nĩndĩkagereire. Ũguo nĩndĩramenya mũrigo ũyũ wothe nĩwe ũgũkuĩte. Harĩa andũ tũkwaragia nao Karangu mũthenya wa ũmũthĩ twĩrana atĩ mũtumia ũyũ tiwe mũrwaru. Bishop na family yake nĩo arwaru tondũ nĩo makuithĩtio mũrigo ũyũ. Ikinya rĩu woya rĩa gũka kũhe mũtumia ũyũ ihũa kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na ti andũ aingĩ maneka ũguo. Ihũa nĩrĩrũgamagĩrĩra maũndũ maingĩ mũno Karangu. Nĩagũkuire mĩeri 9 wamuongire ũkĩigania na akũrera wakinya hau ũkinyĩte. Ũguo wa mbere Bishop Ngai witũ akũrathime. No toguo Karangu auga Ngai akuongerere matukũ ma gũtũra mũhuro wa riũa. Nĩ tondũ ona mũtumia ũyũ hĩndĩ rĩothe ahurũkĩte haha kana rĩrĩa rĩothe akoretwo atekũigua mwĩrĩ wega ndũrũgamĩtie wĩra wa Ngai. Ũguo niĩ ngũmũhoera thayũ na njuge Ngai witũ amũrathime na amũhe hinya na mwendane tondũ ta rĩu nĩguo Shaitani okaga nĩgetha andũ magaikanĩrio mĩario ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ndakwĩra gacĩra ta gaka nĩndĩkagereire. Ũguo Ngai witũ amũhe hinya na amũke maũndũ mega. Thank you. Na ona inyuĩ mũkĩte kuona mũtumia ũyũ Ngai witũ amũrathime. Amen. Asante. Thank you so much. Amen. Thank you muno Kambũri. Secretary wa bodi ĩyo. Muraya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ njĩtagwo Steve ndungataga thĩinĩ wa priesthood. I finished part at priesthood na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndoka kũnyitĩrĩra my dad who is my bishop, who is my mentor, who has been there for me all the time that I needed him. Na to our mom and to the family, we only pray for quick recovery because we know what mom has done. Na tore bishop tũtũrĩga gatwĩra nĩ ũndũ wa gũciara nĩkĩo twĩ haha. The effort that mom did to bring you up, I know how close you are. It is not easy. Na tũtũkĩte haha to understand the pain you are going through, but we only pray to the Almighty God to hold you, to hold the family together, and the effort you have made to continue ministering despite the challenges we show. That shows a level of maturity, spiritual maturity, despite being a human being. So for me and for the board members,
even for the church and friends, even my family who are here. For us is to wish you to be strong, wish Mom a quick recovery, and to pray that will your hearts be strong. Don't lose, don't despair, don't ask God questions, why am I going through, and you're the one encouraging others. Since the time Mom left home to be here, now you can have the ICU, you have still continued to minister to us. You have encouraged, saved lives in the Middle East without your knowledge. So for us is to wish you all the best and the family, and to our mom and our bishop and the family to be strong, and we pray God is here strong. So you have all our best wishes. And thank you. Thank you so much. Agi? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Naitwa Agi Mose, ndi muhonoku, operations manager Gitahi TV. Bishop, happy birthday. Handå-inä ha fraternity yothe ya Gitahi TV. We wish you a happy birthday. Ngwendaga gushare verse imwe ya Romans 8:35. No ũngĩtũtigithania na wendo wa Kristo, nĩ mathĩna kana kĩeha kana kũnyarirwo kana ng'aragu kana njaga ona kana ũgwati. Bwana apewe sifa. Ngwenda kiugo kĩu Romans 8:35 ego strengthen gwĩkĩre hinya atĩ kĩeha kana ũgwati kana kũnyarirwo ĩtigagũtigithanie na wendo wa Kristo. Continue serving God in truth and spirit. Mom will be fine, Mom will be well. Na inyuĩ othe mokire mwitirwo in a very short time. Thengio nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Colossians 3:26 yugaga, in everything that you do, Karangu, ona ĩyo nĩ gũgũteithia mũno makĩria. Do it as if you are doing for the Lord, not for the man. Because after doing that, there is a reward. God bless you. Amen. Thank you so much. Nĩgetha negere Bishop kada Mom Phyllis wishre your husband happy birthday and have a long time. Amen. This opportunity to wish you, Daddy, a happy birthday. You're a man of my youth. We've gone so many ways with you, ups and downs, even to this situation of our mom. We've been together, and we believe God is going to do well. Be strong in the Lord. It's my prayer that may the Lord make you live long. Ngai ngero tumotungata wa kuthera muno makiria ngero guturia miaka mingi andu kanagere ruo taroro ndu utungata rutungata mami naguo ngai ngero gutumotuike mutungatiri munene na ngero kurathima ni ndu wa mioyo yothe wana tuma yoke kwake ngai akugitira muno na turu matakumijukira mani atorite. I need to love you. I love you so much, and I wish you a happy birthday. Happy birthday, Kismet. Before the friends, sorry. Legi mwana nikoga manaibe. Thank you for coming muiguaga. Zawadi ya wanas. Thank you for taking care good of Mami always. Na inyo the right type. Na inyo maya morali na mwana. It has not been easy for us, but with you, to take it and very strong. And damu hoera, umole tamusiari wanyu. Legi gero mugitira. Matikanagere yida tariyete na matikanagere ruwa taroro. Legi morali. Thank you, man. Come on. Give me a bread. Sergeant. Sorry for me this one. No, hold on, no. Okay, dear, do. I think I will put it. Bwana asifiwe. Murega inyuothe. Wa mbere njokeria andu othe ngatho ni tondu ni mwetĩka mbu na makiria muno njuge we uratwirora mwiroreri we karibu muno na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ithaa rĩu wona nĩ kwagĩrĩire ũkĩonyitanĩre na ithuĩ na family ya Bishop mahinda maya matarĩ na gĩkeno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa meho. No njuge atĩrĩrĩ, maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, magerio nĩ maingĩ makoraga arĩa amũre, no ĩndĩ Jehova Ngai nĩ matũraga kũrĩ mo mothe. Koguo na igerio rĩrĩ mbere itũ, Ngai witũ nowe Bishop na mũtumia wake ũrĩa ũrutĩte wĩra mũno wa mami wao. We wĩ hau na wĩ mũhiku
na ndororaga mother-in-law nĩ ngwenda ũthome na Phyllis nĩ tondũ nĩ aroraga nyina ona akĩrutaga mawĩra make mothe tondũ nĩ mũndũ wĩna mawĩra maingĩ mahinda marĩa maingĩ akoragwo agĩciria ũhoro wa mami wao na nĩ amũroraga ũtukũ na mũthenya akabalance maũndũ make mothe nĩgetha mother-in-law aikare wega nĩ ndĩrutĩte mũno arĩ ta my senior nĩ athomithĩtie gĩthomo kĩnene mũno gĩa gũtungata my mother-in-law nĩ tondũ nĩ amwendete mũno nĩ ndamũcokeria ngatho ũyũ aratũthikĩrĩria ona inyuĩ mũkire gũkũ twĩ hamwe na inyuĩ Ngai witũ amũrathime mũno nĩ gwĩtĩka bishop witũ Ngai witũ agũtũrie matukũ maingĩ na mahinda maya nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku tondũ ona ũrĩ na igerio ta rĩrĩ rĩgũkorete ndwagĩte gũtungatĩra Kenya ndwagĩte gũtungatĩra andũ arĩa me ng'ambo Ngai witũ akũrathime mũno na nĩ ũndũ wa ũtungata waku na kwĩyendera gwaku gũtungata Ngai rĩ tũra matukũ maingĩ na ngoma ndakanagĩe na chance ya gũkũrehera mũrimũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo ndagĩtarĩ witũ Zawadi Ngai witũ akũrathime mũno umeshughulikia mam vilivyo tunakupenda na uishi miaka mingi asante haya ngũthoma message haha a day like today 50 years ago you brought me to this world mom I have therefore decided to celebrate my birthday with you in your hospital bed quick recovery Mam Dorcas from your son Gitahi to remind you that you are thought about with prayers that God above will strengthen you and bless you with his never failing love. Get well soon. Mom from Gitahi's family and friends. Amen. Ndio dad dogo akakiwa kama kuja kwa hiyo. Thank you. Mahua maya ni makwa given by friends as they wish me happy birthday and this gratitude and the other one, let's give all of them too. These are birthday cards and well wishes to my mommy. Na Jerry my friend Karangu, Nangaria Junior, and Muraya Joroge. Okay, I decided to dedicate this birthday to my mom. Friends, marabagagira igogona inene muno na mea the committee na Karangu ino ya invite also akina Brandon a joy events Mshe Benaleagi the church to do for me a very big celebration of which I was yearning to see myself turning 50. Miaka 50 ira kinya gĩgĩkũyũ-inĩ nĩ thĩnjagĩrwo. But on Monday, the last Monday, Mami akĩgĩa na attack rĩngĩ. This is the third time akoretwo thibitarĩ ĩno. And so I had to stop in the celebration. And the little I had to celebrate, mũthenya wa mũthĩ, tondũ mũthenya ta wa mũthĩ anjiaria. Mweri 13, mweri wa 3. I was born exactly on this date. And today, Karangu ndakinya 50 years. Na nĩ mahũa mau ndĩmũhe, ndekũmona, ona rĩngĩ ndekũmenya, no rĩngĩ roho wake nĩ ũraigua. Ingĩgakorwo hĩndĩ gakinya for me to do any event, I'll let you know. But for now, birthday mwani wishira na mũrendete twĩke. Andũ othe online arĩa mwĩ Kenya, my followers, my fans, my church, my friends, my colleagues arĩa tũrutaga wĩra nao media-inĩ, I dedicate this gift to my mother. Ũguo nĩ ngũnengera mũtumia Sir James na chairman. I dedicate them to Mami. Thengio nĩ kũnjiara. Atumia nĩ magĩa ciana na makaruta
kana gaciara gate akarega kurera no we single mother na wathomithirie wĩ wiki na minya maru maingi na tukinjirite ndi wika turi ingi so you deserve this celebration you deserve it all the fun I would to have dako wishira we in your spirit kona rua ohoke mushie so ario maruga mite na ithuĩ kuma 2022 August rĩrĩa mami agĩita na stroke ya mbere na gĩkoma thibitarĩ no hakuhĩ mweri you stood with us akiuma araikara mwaka arataka rĩngĩ December we didn't have fun for Christmas no twarongire mwaka twĩyũmĩtie na support ya andũ aingĩ aitũ na makanitha maitũ na atungatĩri aitũ na ini Karangu himself na tũracoka tũrĩikara mĩeri ĩyo ĩrĩ ĩtatũ then we are back here ngoro yakwa nĩ ngenu I would have wished to have the best 50-year birthday but I counted the best because mami is here na muoyo na roho wake nĩ ũraigua njokie ngatho mũno kũrĩ fraternity ya KU for the big work they have done for us Professor Mugenda and the team all the staffs and subordinates of this institution we are so happy even nurses arĩa marutaga wĩra gũkũ covering nurses doctors on call mutirĩ mwaga gũtwĩtĩka even on Monday when we had an emergency nurse covering matuheire ambulance ũndũ ũtarĩ kana services itakĩrĩ cia everybody kana itangĩkinyĩrĩrĩka ũguo but God, by God's favor and the love this hospital have for me mũgĩtũhe ambulance na mũgĩtake ũtũmũtũhe mandagĩtarĩ almost 7 of them na makĩhota manage this situation that's why we have her alive she is a fighter she has fought before we believe she is fighting and she will also fight this I have never experienced this wa mbere niĩ ndirĩ mũndũ wa surprises mũno na ndirĩ mũndũ wa mahappy nĩ mwĩ niĩ ndirĩ wa event niĩ ndikaga events nyingĩ even this one was being forced down my throat nĩ admin na arĩa angĩ na arata kũnjĩra no nginya wĩke ũndũ tũgũ celebrate but I didn't want to have it until I found kuiguithĩka atĩ mĩaka 50 ti mĩaka mĩnini and I was very much expectant tondũ okorwo ndikaga events atĩ nĩ ndĩreka event but for now we are here full in this private room nĩ wega nĩ mandagĩtarĩ gũtũhe nginya chance yo tũingĩre tũigana ũũ njuge nĩ wega nĩ Dr. Munio gũtũshughulikĩra mũno Dr. Kashunje Dr. Kamau and all the specialist surgeons arĩa me gũkũ na even those who are specialists in plastic surgery thank you very much even general physicians tutikihota kumugweta but the combination that you are doing to save this life no ngai ukimurathima ni njokie ngatho kuri inyuĩ nyuothe harĩa mũndũ auma I'm happy you are keeping me strong you have made me be strong otherwise I'm happy that I have done my happy birthday and it's happy thank you very much happy birthday tabere thank you bishop na tondũ wa kwĩyũmĩrĩria na wahota kwaria ciugo icio tondũ Ngai aroraga ngoro Ngai nĩ ona ngoro yaku atĩ nĩ ahingagia merirĩria ma ngoro citũ arokũhingĩria merirĩria ma ngoro yaku ahe mũtumia ũyũ matukũ maingĩ ma gũtũũra ũndũ wa private cia thibitarĩ tũtingĩonania maitũ na no nĩ ngwenda kũmwĩra inyuĩ mwĩ hau na inyuĩ mũratwĩrorera inyuĩ mwendete bishop nĩ ngwenda kũmwĩhoya tu mũhoere mũtumia ũyũ mũtumia ũyũ gwĩtwo Dorcas ũrĩa atuĩtwo kwĩ hĩndĩ arwarire no tha cia Ngai nĩ nyingĩ Dorcas ũcio nginya ũmũthĩ andĩkirwo Bibilia-inĩ tondũ Ngai nĩ amwĩkire wega akĩmũhe ihinda rĩa kerĩ na tũgwĩtĩkia Ngai wa Dorcas rĩtwa rĩrĩ arĩa mamũciarire ona ũtarĩ ho mamũheire rĩtwa Dorcas na no rĩo rĩrĩ na angĩkorwo Ngai witũ na nini njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha mũtumia ũyũ nĩ akũmũhe matukũ maingĩ ma gũtũũra tondũ ngoro yaku nĩ njũĩ harĩa ĩrĩ ngoro yaku nĩ yendete mũtumia ũyũ mũno
Ani ndera mukunyi tutengere muno. Tondu ndingĩenda gũkũhĩtĩria. Aba haitie na maũndũ mangĩ no ndikahĩtie na mũciari. Oni kwenda kwarĩria arata akwa arĩa maratwĩrorera hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũnyitĩrĩire Bishop na njĩra nene mũno. No na ũmũthĩ tũtikũnoga nĩ kũmũnyitĩrĩra. Bishop ndanjĩrĩte njĩke ũguo. Na nĩ akũnganĩtie. Tũkĩambata. No niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ ndahũrwo mbara ĩno nĩwe. Nĩ mũkũmwĩra ndekere. Ĩtiguo no niĩ nĩ njũĩ nĩkĩ kĩratũma Bishop auge ndekwenda maũndũ maingĩ. No nĩ ngwenda kwarĩria arata aku tondũ haha na arata. Nĩ twarĩtie ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa maitũ ihinda inene. Na nĩ njũĩ ona gũkũ arĩ. Kuona atĩ thibitarĩ ĩno haha rĩ no harabatara mbeca. Nĩ ngwenda gũkwĩra Bishop nĩ ũrĩ arata aingĩ mũno ega makwendete. Ndũkangirie tu ndagũthaitha kũmahe namba yaku. Tondũ na kũngĩaga maũndũ maingĩ. Hena mũndũ uma na kĩheo gĩaku ũngiugire atĩrĩrĩ. Hena mũndũ uma na kĩheo haha ũngiugire na niĩ nĩngĩanengera Bishop ihũa rĩakwa. Tondũ na niĩ nĩngwenda kũhoya Ngai atĩ mĩaka 50 nĩ ngakinyia. Na ndĩmĩkinyie ndĩna thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ o tawe. Na tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩa ndĩraigua kĩra kambũri ndũkwendete twĩke ũguo. Na niĩ tiwe weka nĩ ndeka. I carry the blame. Ya mwene hinya. Mugunyi? Nĩ agira? Tacokera na mbeo gĩcohi rĩngĩ. 0700 65 95 54 0700 65 9554 James Maina. Mũndũ ũyũ gwĩka wega nĩ wega na ndekaga nĩ kwĩhia ehagia. Na tondũ ndĩ mũndũ ũrĩa moĩ gwĩka wega nĩ atĩa. Ndikũhingĩrĩria mũndũ ũngĩenda gwĩka Bishop wega. Mũndũ ũngĩenda kũigua atĩ ihũa rĩake nĩ akũnengera Bishop. Tũtigatũgirie gwĩka wega o nĩ twendete gwĩka wega. Arata akwa ngwenda tũrĩkĩrie hau. O tũkiugaga mũndũ wothe ũngĩenda thengiũ mũno Ngaruiya. Asante sana ukana haha Ngaruiya. Bishop nĩ akwarĩtie na arĩtie no wage kwaria mũno no ndingĩaga gũkũhe ndagĩka igĩrĩ cia kũgucĩra mũthuri ũyũ matukũ maingĩ ma gũtũra. Thank you. Ndakena nĩ inyuĩ gũka. Ndacerwo hanini. Tondũ nake mũrata waku ũgwĩtwo Waziri Moses Kuria nake thibitarĩ. Nĩho ngĩkiuma. Na Bishop twake nake iraha tũragĩtigĩra nĩ twetha haha nĩgetha Mami agĩthondekerwo haha. Na rĩu Bishop tũkoretwo nake kuma rĩrĩa ũndũ ũyũ wokire thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Tumaga gũkũ ũtukũ thaa thita thaa kenda. So no ngũmenyaga nyingĩ mauma no nĩ ndĩrĩtigwo nake. So Ngai amũrathime tondũ wa kũnyitĩrĩra Bishop. Haha nĩho ndĩrarĩ na hatikorwo he hau nĩ haritũ mũno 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 mũno. Mami akomete haha igũrũ. So nĩ haritũ. Nĩkĩo ndĩikara na Bishop ũguo tondũ ndĩramenya marĩa aragera. Ndĩngĩ no mahe understand igũrũ rĩa nanu. No mahe understand. Mecirie na hinya mũingĩ mũno. But mũndũ ũgwĩtwo Bishop witũ mũndũ ũgwĩtwo JJ nĩ arabatara mahoya maku na nĩ arabatara kũnyitĩrĩra mahoya maku piũ handũ haha ti haritũ. So mũhoerei mũnyitĩrĩre muonie wendo ũrĩa wothe mũngĩmuonia. Wendo wa gũka kũmuona, wendo wa kũmũhe ciugo, wendo wa mbia. Tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũranidi mbia. Nĩ kũranidi mbia akiuma nĩ kũrabatara kĩbeti. So oniai mũtungatĩri ũyũ na mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere na ndĩ mũriũ wake mũrata othe wa mbia wa kũmuona still wa kũhoera mami witũ. Ngai amũrathime tũmwendete mũno na Karangu nĩ agũtahĩra wega mũno. Ngai akũrathime na akũiga matukũ mega. Amen. Tondũ nĩ mũndũ wa bata mũno. Thank you. Thank you Ngaruiya. Thank you. God bless you. No tũine tondũ mũnene ndoka na mũnene haha. Ndoka na mũnene haha nja koguo na ngĩtũria mũno. Ino nĩyo birthday very special. Atauma haha. Kaũndũ karĩa kega andũ nĩ makuaga. Mũndũ wothe wĩna mũciari ũgĩikũrũka ũtanakinya nja make sure nĩ wamũhũrĩra thimũ okorwo ndwĩrĩga no mũgeithie. Nĩ ngwenda wone
wendo uria bishop enaguo ona korwo mahua maya na bishop ni ahete mumua mahua maita maingi ni muti uyu guo ona riri areka literally ni make Ngai arogoturia muno Ngai aro no ni gututhomithia maundu maingi muno tondu no nginya turumirire makinya maku koguo Ngai witũ mũrathima ndĩrenda tũhoerwo nigetha rĩu tũrĩkie no tũtanarĩkia ithe twawega tũkĩine oro hanini itharũ atũni tondu bathi ndĩgithe twawega gĩkĩinĩrwo nawe mũrata wakwa wĩ hau ũngĩigua atĩ no wende kũrathima bishop namba yake ya thimũ ĩ hau ya 0700 659 554 0700 659 554 uyu niwe wanjĩrire uyu ati kĩrĩa mũndũ aingataga na igongona nĩ gĩthamaga no kĩrĩa mũndũ aingataga na mwĩtĩo gĩtigathama yamenyaga atĩ ciugo icio nĩ ngacicokerera ta haha no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩwe watũma tũke haha tũkwĩra ciugo icio wanomĩrĩria andũ aingĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrakũmĩrĩria tũgĩkwĩra atĩ maitũ nĩ ekũhona tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ oguo arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bishop Ngai witũ aromũrathima namba yake ya thimũ ĩ hau ya 0700 659 554 0700 659 554 James Maina asante no gũkoithagia rwĩmbo babathi ndĩonaruo atũni nĩ tũigue nĩ yakinyanĩra ĩtiguo Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bishop. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hallelujah. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bishop. Happy birthday to you. How old are you? How no ginya ugewe. Happy birthday, dear Bishop. Happy birthday to you. Wow. We love you so much. Ngai agũtũrie matuko maingĩ nĩgetha tũkuonage. Thank you so much Brandon. Rĩu tondũ bishop nĩ akwarĩtie rĩu ndũkwaria. Uga happy birthday ndio hau. No ukabanga igongona rĩa 51. Happy birthday, Bishop. Wonderful. And happy birthday to me. Tajai, happy birthday. Ka wewe nayo. Oh, wina birthday. Yakunyo tuita. Thank you Brandon, happy birthday. Thank you so much. We are almost done. No kirekagia Karangu ri. Mutucokerie management ya Karangu. Nĩ wĩra mũthaka mararuta thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Actually wĩra ũrĩa KU Rifaro ĩrarutĩra Kenyans nĩ wĩra mũthaka mũno na wareva igũrũ na toguo ũrigitani wao wĩreva igũrũ mũno. Atucokerie ngatho mũndũ ũgwĩtwo Professor Mugenda nĩ wĩra mũthaka mũno mami itũ ũraruta wĩra mũthaka andũ arĩa aingĩ othe njĩrĩte moke gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waconoka othe maugaga nĩ twathondekwo nĩ twarigitwo othe gũtirĩ mũndũ ona ũmwe umĩte atarĩ mũthondeke wega. Thank you mũno management Gitahi wĩra ũcio mũthaka no nawe ũrerorera KU Rifaro ti marketing KU Rifaro nĩ kũndũ kwega na kũndũ kwĩna ũrigitani wa level ya igũrũ mũno mandagĩtarĩ nurses all the security Ngai amũrathime mũno KU Rifaro nĩ wĩra mwega mũrutĩte. Asante. Thank you so much. Tutirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu tũrenda bishop nĩgetha tũhoere na Ngai agũkũrathime. Okay, kwenda kiugo kĩmwe. Thengiũ mũno Karangu na niĩ andũ auti na mũgongo ũrakia TV na mũgongo nĩ maguta nĩ kwenda gũcokia ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ niĩ tũcemanirie nĩ nyonire mũtandao-inĩ rĩrĩa maitũ aracokio gũkũ na ndamaka mũno rĩrĩa tũcemanirie na Njogu anjĩrire kwa thibitarĩ ndamwĩra no mũhaka njũke tondũ ũyũ nĩ maitũ witũ tũtũrĩte nake kũrĩa Kaimbaga twanaria maũndũ maingĩ mũno tũgakena rĩrĩa ndamwĩra tekwaria ndĩraigua na nyingĩ mũnyite handũ
Ngicokerie Bishop JJ ngatho nĩ ũndũ wa gĩko kĩu weka na nĩ njũĩ weka na ngoro yaku yothe na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta arata ũguo moka. Ngwenda gũkwĩra kiugo kĩragwo atĩrĩ, mũrata wa mũndũ aciaragwo atuĩke mũrũ na mũndũ yathĩrwo. Kaba mũrata waku wĩ hakuhĩ ũkĩra mũrũ wa icanyũkwa wĩ ũraya ndangĩũka tondũ ndarĩ na maratathi, no ithuĩ twĩ haha tũrũgame nawe. Njoke ndĩngĩ na kiugo kĩngĩ tondũ nĩ wega kwaria ũguo. Kiugo friends, FRIENDS gĩtithirĩire o ũguo na gĩthũngũ tondũ gĩna letters mũgwanja na eneme kĩna mũgwanja. Hate ĩna inya, love ĩna inya, cry hena ithatũ, joy hena ithatũ, Korani ĩna ithano, Bible ĩna ithano. Ũguo nĩ kiugo kĩrĩa ũkĩona gĩthũngũ wĩka ũrĩa wendaga gwĩka nakĩo. No kiugo friends, F stand for a good friend fight for you. R stand for a good friend respect you. I stand for a good friend involves you to your activity. E stands a good friend encourage you. N stands for a good friend needs you because a friend indeed is a friend in needs. And D stands for a good friend deserves you. Yes. And the last one is S, a good friend saves you. Icio ti ciugo ũguo nĩ ciugo cibatarĩte ũtwarithio na njoke ngwĩre kĩndũ kĩmwe Bishop. Ona watungatĩra andũ ndũkamakio andũ ũrĩa moigaga. Tondũ njũkĩoririo nĩ kanyi atĩ we ndũnogaga nĩ ũrĩa we ũthondekaga ũkĩ aya amwe andũ arĩa makarĩa. Ĩkiuga niĩ ndirĩ na thĩna na gũthondeka ũkĩ andũ marĩe. Niĩ nĩ ndĩna gũthondeka ũkĩ. Koguo ruta wĩra ũtekũmaka kana andũ marakũhũthĩra. We wĩna atĩ. Rĩu nĩngwenda tũkĩhoe twĩtĩkie Ngai atĩ ithuĩ tũrĩ arata a ma. Nĩgetha twĩtĩkie atĩrĩrĩ, mũnene wa thigari iria nduria kanitha atĩrĩrĩ thiĩ mwĩre mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, ndungata yakwa nĩ ndwaru na yũke ĩngĩmũhonie nĩ sawa. Agĩthiĩ athuri acio makĩra Jesũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo kũhonerio ndungata ĩyo tondũ maũndũ marĩa ekĩte thĩinĩ wa gũthĩ citũ na kwenda rũrĩrĩ rwitũ, he deserves. You deserve your mom to be healed. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa Mwathani witũ Jesũ Kristo warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ ahonanagia. Na nĩ kũrĩ andũ marũgamire na mũthuri ũcio warĩ na thĩna wa mũndũ wake kũrwara makiuga nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhonerio ndungata ĩyo. Nĩ tondũ Bishop nĩendete mamu wao. He deserved his mother to be healed. Yes. He deserved to see his mother alive. Twahoya Ngai ũhoti waku na hinya waku. Nĩ twatĩkanĩria twĩ haha atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ ma kũgegania na nĩ tũgũkũra tũkwendete. Twatharathima maitũ witũ na nĩ tũĩ nĩ ekũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro wa Roho Mũtheru ĩrĩkane hingo ciothe tene na tene. Thank you so much. Karangu, thank you. Thank you very much. Na njuge oro rĩngĩ andũ aitũ a kanitha online na arĩa makoragwo nja ya bũrũri, thank you. Mũciĩ gwakwa gũtirĩ gwatĩra ikundi cia atumia cia aini athuri a kĩama arĩa othe makoretwo magĩũka ona mo nĩ njũĩ matiũĩ atĩ my mom is back to hospital, but I have all friends from all corners atungatĩri na arĩa othe makoretwo magĩũka mũciĩ. I really appreciate you. Ona maundu matutiri tukienda mumenyaine mo, it's only that we had that birthday na nĩ wega kũnibicira that happy birthday ĩyo twaciana mami witũ. So Brandon no egũkĩbanga birthday but yeah 70 years. Sure. Sasa asante. Thank you very much. So may God bless you. Ndiendayo twathiĩ tũkĩhoyagĩra maitũ tũgweterera wĩira mwerũ ituguo. God bless you. Thank you andũ a Ngai nĩ gũka. Ndĩrona ndagĩtarĩ rĩu nĩ mokire, rekei rĩu twĩtĩkĩre atĩ nĩ twarĩkia. Namba ya Bishop ĩhau mũndũ ũngĩenda kũmũrathima nĩ 0700 659 554 0700 659 554. James Maina. May God bless you. Asante. Thank you. Thank you.